We, me and Stacy, we have rehearsed. All right. Kindly, reke tũkũinĩre rwĩmbo rũrũ. Nĩrai. Ĩĩ. Haya, in three. Yes. Hera mic. Coka thutha hanini. Kaĩ ndĩra dance. Eh? Aca ndũra dance, ithuĩ twenda gũkũinĩra. Ĩĩ, sawa. Njikĩrĩkĩria no thĩ nguone wega. Haya, Stacy, in 3, 2, 1. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear mommy. Thank you. Happy birthday to you. Thank you. Haso ya mweri mũgima ikara thĩ. Sit down. Uliza haso. Tũrihacĩte. Uliza haso kwanza. Full month. Na ihenya nĩgetha twĩna maũndũ maingĩ mũno tũkũharĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. All right. Yes, ũguo tũta reke twambe tũrĩhe.